Thukuru cia yunivasĩtĩ na TVET igĩthiĩ na mbere kwamũkĩra arutwo a mwaka wa mbere, mateta ma gũcererwo gwa kĩgĩna kĩa mahũthĩro ma arutwo no mathiĩte na mbere. Ũmũthĩ gĩkundi kĩa arutwo atongoria kuma yunivasĩtĩ itiganĩte makĩyumĩria kũria thirikari ĩhĩke mĩhang'o ĩno. Wanafunzi wetu haiwezi kuwa leo hii kama marais wa vyuo vikuu wanapigiwa simu kutoka na wazazi nyumbani wakiombwa wao wasaidie wanafunzi wa wazazi kutoka mashinani kuja kuingia vyuo vikuu. Wanafunzi wengi sasa hivi hawajaanza kujiunga na vyuo vikuu, shida karo ya shule. Wanafunzi wengi hawajaanza kujiunga na vyuo vikuu kwa sababu there is no communication. Arutwo aya nĩ morotete ministry ya gĩthomo nĩ kwaga kũheana riboti nginyanĩru ciĩgiĩ rĩrĩa arutwo aya makamũkĩra mbeca cia mathomo. Sisi tunataka kuambia serikali namna hii kupitia Waziri Machogu, amenyamaza sana. Mawaziri wengine wanapeana ultimatum, passport zinatoka, lakini katika hii wizara ya education watu wamenyamaza tu. What we are asking from the government is this. We are asking for faith. The people are losing faith in this government. And the moment that happens, then institutions cannot run. Oho makiuga mũtaratara mwerũ wa ũgai wa kĩgĩna kĩa university ũkarigĩrĩria kũhatĩrĩria bamĩrĩ nyingĩ kumana na mathirĩ ma ngombo kuma kũrĩ rũhonge rwa HELB. We want the government to increase the funding and reduce on HELB. Haiwezi kuwa kwamba nina graduate kama mwanafunzi na graduate after fourth year, niko na loan ya 1 million tayari. When am I going to marry? When am I going to buy a land? When am I going to construct a house? And as much as the new funding seemed to be positive, in it reality, the implementation, we're not even sure how is it going to be implemented. If you are giving us high loans, very expensive loans, then we need guarantee that immediately I finish campus, I'm going to get a job that is going to make sure I clear that loan within 1 or 2 months. Arutwo aya mahete ministry ya gĩthomo ihinda rĩa thikũ 3 gũtarĩria harĩa mĩhang'o ĩno ĩrũgamĩire, makiuga ica ikuhĩ nĩ mekwambĩrĩria mĩrũrũngano. We are coming out and we are going to come out in large numbers. Tutakuja na wanafunzi barabarani tuweze kuonyesha na hali ilivyo. We are going to do it in Soweto way. We have the right to picket. We have the right to go out there and to be able to address the issues that we are facing boldly and strongly. We will not risk the future of this country for your sake. We will not keep quiet for your sake, for your peace. We will not ignore whatever is happening for your particular comfort. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandirũ.